team Shanjamoka ne join go corona register we otatwandikagira acio neo makoragwo me 90%. Thank you so much. Goko Kenya na Korea na Kenya the other hando ya Roma irathimo cia Ngai kiumia giki itigage gukuma na thutha kire okorota na kire orenda kwigwatira ni ukwigwatira hau gokinyithia kuguru gwaku wari manyari ona ho wigwatire kumania ruginyarira cire handa tha mugwanja na nie jetagwo muthoni wa Kirumba. Good morning wangu wadabra kadabra wana dizia Kihenjo original mitamboni ndego kete na kirege kauraira reke marie tu kete na rege ru doka joereire dauga pure wadabra kadabra wana dizia Kihenjo original bazu shata yara shata wa bazu yes atire modo ngi weguko Jona bebe top. Nekaino o magia Yes. Mundu age koigwa no ecirie de kamwana karaingira university. Tondu hana atia. Are guru neti. Baka kwire. Good morning. Yeah, good morning. Kama kwa ihoria reke ngwire. Na gwetekia Ngai. Tondu iguru ria maundu mothe. Ngai niwe Ngai na niwe tuguturira. Riu ni aturehe guku. Tucanjamuke na muthikiriria witu. Na nijo nake muthikiriria witu hawa atwetereire. Na tukamuhoera Ngai athi na mbere na kumwika o maundu maria mothe mega maria riragĩria. Macio ni mwaku akwigwatira. Niguo. Wanyu ne kwaga kuma itigana. Witu na kwa kuma itigana twaga gukora twagwichonjo fio. Uturaga ku. Ni ndo akua wega. Na reke ngure kirato bajokirie Ngai ngatho. Ni gukorwo rika riakwa. Andu magakwirora. Rika riakwa. Nituruga andu methambe moko. Na mekire mask. Rika riakwa guo tuthe uguo ri. Nirahurutwo muno. Ndakira oikarete vwa. No na statistics ni irona ni ona rika riri nini. Ona rio ndirakura. Ni hote. In fact ginya ciana. Koguo no guthie na mbere na tuthi na mbere na kwimenyerera gwithamba moko. Tiga kwenda uikara haria hatukeire andu. Wekira mask yaku. Tiga guconoka ati andu matire. Acio tiga na we ajia nawe we. Wekira mask yaku sanitize. Ekira social distance. Ondo macio mangi ni mangai. Tondu iguru ria maundu mothe turakiuga na ni twetiketie. Ate Ngai ne gutumenyerera. Hata kiro ndungi. Otherwise I had a problem. Nduguno ipasi wako chonjo. Na we ngwiciria maundu maku marakire kwega. Githogoro pasi. Ni weekend ndameringa wega muno. Na gwakinya muthenya ira ndiragikoma wega. Family rio sawa. Thimo thake ndari. Cio tuko. Kamundu ka ngathiti. Haya. Inu urahurira. Utuko. Thake nda. Kaitirwo. Ndabadira mirogo rwa ndikwamba kumioya. Ndirarenga. Ndandika SMS. Niro cine gwikia. Ndamura in the problem. Ajira pick. Ndoya thimo. Ajira muthe hiuha. Wena namba ya hinga. Oka. Tuthi kwa hinga. Atuhe ngari. Turare thibitari. Haya. Ekonjira guo ri. Ona hatira ona kwehura kwarukia kigoti uguo kovo mukwanju umira oya gathe oya kamundu ka ngathiti kambi kwa hinga heo ngari na mutumia wake wagathe mucii ka ngathiti tu ya mutumia ohara gathibitari-ini ini akarathimwo haya kange kana kariko tondu ona rastia twari o hau ndaheirwo ero gwicireria ndaheirwo hindi ori ithu nithio tweciragia ndaheirwo mukona mundu ni anorire muno tukona mundu uyu ri kaide mukoragwo mwe bise tukira na maugagirwo kuheo tabaka ndari hatiari haya riu ritare niguo ekuheagwo muthi mutumia higa na kisimati kugwira ciana nie ni kiundu guo nie ndio na kuria mugokianjia gucicogia taru mansion ile gatiraciarirwo muthenya ungi gaceri gatiracirwo muthenya ungi gaceri ndekahingũrĩtie maitho nende karahingũria ri kwanja kanjetie na rimwe karahingũra rimwe akahinga riri kakahingũra amahingũra gatatu to kamba kuhingũra rimwe na riri ringi uguo matingũra meri ndiramakia ritho wega muno gaka nako ri gaka wakaheretwo ririku reka ngwire riu reke ngwire riu kwanja thibitari tuiguo thibitari Kwigwo thibitari ri mutumia wa hinga ri no nginya hakorwo hena mutumia uguo maingira kwi ndagitari twatigwa haja kumuteithia etagwo mid term ucio midi ucio
Maigira. Maigira na miditamu ake kondo kuriku. Ithio twena. Mwatigo haja mukirurumiria. Ithio twe furutamu. Mwe furutamu inywe. Turi atatu. Mukirurumiria. Urauga atiriri mundu gwitwo hinga ni acoka na mucii na tuona hatire wira wake ithe ndaturehe in fact ona wira uria utigarite ni waku wake akwa mwana leto tawo gwari in fact ko mundu rabatara ko ure ni muciiri uyu we na ndagitari niga gutigirira horo cio no warikia Twegala twagwari ndagitari uma era kamundu ka ngathiti tathirehe nguo cia mwana cikoro cietia indo ciothe handu hariku athie ndona tutiguthithwe ri mundu mwatigwo stand by ndatigwo ndega itina ringa ithathatu tagwa wariri shari kwa shikana damori aterere gents or ladies urakeigua ngemi ithano damenya ne gents hatiro ndungi na kegathe uria ndakeiguire ngemi wa ngatheti okokite na indo ende ne kwa kurake ne kindu 10:30 hau uguo ukahaha ndakimura maundu ni magira haya maigira ataigirita kuria thiini ri ndagitari oria retwa ria mwana nie tondu ne nie ngimenya wewe niwe wagite ciana tene no kahinga wira ucio na ni njui ithe wa mwanake etagwo Karirao ri ndauga Kados Karirao mwana retwo Kados Karirao no ngigweta oguo ri Kados Karirao ri ti niki mundu wa ngatheti onire ona ngadi kwagirwo ni kuga nguthana ngatheti woya ngatheti ni ndo ya ngatheti ni wa beroria kanua wira-ini riu ne thaa 10 no ukia kurakia riu na nuthiru hau kae muthikiriria ono mwangagira muthikiriria muthikiriria kamwe mwana ni taeri ni kare kuruma na niguo uthomire ngatheti na heho ni roko ni arumanire thaa 10:30 niguo ndathoma ngatheti na mwana wa ciarwo ri ni njagirwo ndigirwo ni ohune akumboegana na ndatiga karukenge ne hurwo pegi ya mukonyo pegi ni ahurwo ya mukonyo oya ngatheti imagine mwana ucio agitigwo ni undu wa muthikiriria wathio ate athio te hiuka ngatheti-ini naguo tuguthi ihenya ni kuria turathie nigetha tukimenya uria weekend iraikarite handikitwo wega muno haha mbere mahuritwo mbica eri manyitanite guoko harukanitio uguo ni undu wa urumwe ithui mogetuana inyui nyino nga muhingo kaka haya mogetuana tukimurehe ithui nyine mutinyitagira guku haya etwaguruka Dr. Njoro ri mena wa mena ni waiguru ri kuga tio marehire Rao mauti Kenya Kamara Njoro maraiga atia ithui mogetuona nanga muhingo kaga inyui Eja mutinyitagira guku inyui makema andu marauga no ne mauga aca agacoka kauga atiri haria kenda mundu gwitonga bana Njoro mundu othe okonda guka mauti Kenya ti murigiririe oke mathira kura ciake no ti atiri mundu ngania kana ngania mundu athie mathira yake mahe uhoro wa ma yo kana ha thutha Rao handshake na William we Kihenjo handshake na Rao we nawe mwanake handshake na kuria kamanda handshake na gathoni cate waruguru kubanga uria guku handshake atia we Rao handshake na William we Kihenjo handshake na Rao na we mwanake muhandshake na kuria nake mubangi aikare oguo aya ingira gatagati hiuka hara gatagati hiuka gatagati batiria ndinayo hara gatagati riu batiria ndinayo ni ati aria turarugamana nao gia 2022 ni mikora iyo ni batiria ndinayo batiria ndinayo ni ati aria
marenda gĩtĩ gĩkĩ mĩici arĩa tũrarũgamana nao gĩtĩ gĩa 2022 yothe nĩ mĩkora ĩyo nĩyo bahati ndĩ nayo mutahi wa kahiga rĩ kũmenya Governor. Kararo president. Governor. O arĩa mararũgama. Arĩa mararũgama nake. Hĩndĩ ĩyo nĩ ya nĩ mararũgama. Batire waiga enayo. Nĩ atĩ arĩa ararũgamana nao nĩ ũndũ wa governor 2022 nĩ mĩkora ĩyo nĩyo bahati ĩrĩa nayo. Nĩ bĩa ya kanitha. Nĩconaga nginya mothi. Ũgĩthiĩ ũkĩnjĩraga ũrĩa gũgĩikaire. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũbangaica. Kũbangaica. Kũringa karũhĩ haha igũrũ. Ũringa karũhĩ haha kĩande. Karũ haha kĩande. Ũkonaga bafo kauma thakame agekĩra harĩa arekĩra. Agacoka rĩrĩ. Agathiĩ rĩu akamĩrora. Akamekĩra kabakũri-inĩ. Yekĩrwo kabakũri-inĩ rĩ. Ikaigwo handu ikamurikwo ikaigwo handu thi uguo kanyamu kamurika getagwo microspan agaikia ritho haria kanyamu kahithete muno agaikia ritho agaikia ritho omaigua auga ngai hindi ona menyewe tuikanĩtie harĩa thakame-inĩ ndoneka maitho matheri auga ngai menya ti kwega menyewe tuikanĩtie harĩa thakame-inĩ maruta wĩra mwega muno tukamacokeria andũ arĩa metigĩrĩte cindano ta wakirushi ona no ũtũme mũndũ ũcio ta makethece na nĩ rĩu mĩkiho na ndĩroneka na ruo na wega wake ũgima wega wa mwĩrĩ cokagĩria Ngai ngatho na nĩ mathomeire ta rĩu gĩthecwo cindano ũguo rĩ ta rĩu ongorwo wĩ mũrwaru rĩ nĩ mathomeire mambaga magakũringa karũhĩ ũguo warigwo karũhĩ ũguo rĩ ũkarelax aigua ndũrarelax rĩu agakwĩra ongorwo ndũraigua gĩkũyũ agakwĩra don't make it hard ongorwo wĩ mũgĩkũyũ rĩu anyua ikerĩ akĩhoya Ngai ahoyaga akamũhe customer amũhe rĩrĩ andũ aingĩ mena mathĩna makũrutwo thakame ĩni Kai Mwathani he ndirakũhoya aturagia maruo cino wega muno akaiga atĩa Mwathani ndakũhoya wa mbere nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnjarahũra mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndirakũhoete na wanjarahũra ndagũcokeria ngatho ndathiĩ wĩra baba reke ngĩkinya kũu Mwathani tafadhali customer ihana ũũ customer nĩ tu na mũno ciana nĩcio itangũgia customer nĩ tu no Mwathani ũngĩhota kũhe andũ maharaganĩte rĩu mũndũ ũrarutwo thakame rita ĩmwe at least mũndũ twakuona ngona rita thakame ĩyo nĩ gũtũteithia mũno Mwathani ona kabare the more araceka mĩrimũ mĩingĩ the more arĩha goro o tũraceka mĩrimũ ĩingĩ Mwathani nĩguo matũheaga kanyamũ ga kũrĩa kanyamũ kago reke mũndũ ũrĩa tũkũruta rĩ reke ona mũndũ ũrĩa tũkũruta rĩ twaruta ĩcoke tuĩke tũtinona wega oke tũrute rĩngĩ tondũ no ĩkũrĩha rĩngĩ to no ekũrĩha rĩngĩ macio nĩ mahoya reke no andũ arĩa megũka rĩ matigakorwo nĩ andũ a tũmũrimũ ũguo tũrimũ andũ matararutwo thakame tũrenda kĩmũrimũ andũ matinde kũrambu tũrenda kĩmũrimũ hasa Mwathani tũrenda kĩmũrimũ hasa for example kĩmũrimũ gĩkũhota kũrutwo thakame mũndũ ararutwo thakame gathiĩ tike mũndũ ndagoke atĩ no arenda kũrorwo kana ena skin mĩrimũ wa skin ũguo mĩrimũ skin-inĩ reke oke na malaria oke na gĩthũkũ oke na mũhare haya ndakagwire no kĩhonoka ũrĩa ũkaga wega tondũ ndirĩ mũhonoku ũguaga atĩa we how do you carry me niĩ reke ngwĩre niĩ atĩ ndiganĩrwo ndĩ mũhonoku ũkũmona ũrĩa itu rĩragũtwara nĩ ũroka no niĩ ũrĩa itu rĩthiĩte rĩ ndirona ngima mwena wa baba kamusuko rĩ ndirona kuma rĩu woka mwena ũyũ rĩu ndwĩrega gũtĩra ndirona ngima mwena wa baba kũringana na baba ndwarithĩtie rĩ ndirona ngima mwena wa baba hau nĩ hega no wanjĩrire atĩrĩrĩ ngaikara ngĩmũgocaga mũconoge ona kũmũgoca is enough hau no ta kũhoya ĩni Tony kũhonoka rĩ niĩ no igua ndĩ mũhonoku rĩ ndĩ mũraragi horo wa ma niĩ no igua ndĩ mũhonoku rĩ honokete mau matatũ mana
ngahonoka ya mbere ndahonoka ri ndiakirike mwana uguo no ria mbere ria ritari kuringiririo ere mwera gumira iha kahoero ambe crusade ngihonoka na ndiamenyire ngicoka maundu mathi for example mothe rekatuga mothe ngiona leo kama tigo rugire Jesu ngiona handi riu ngiikara ngiona handi anga ndiahonokire wega ngicoka kuo ringi ukihoyo crusade yari nene muno pa he mundu uratwetekera Ngai ngiuga ndio haha ngicoka ukigwa Zikarangetwo guo ri magerio mathiri magerio no ne je mwere na kwenda kwaguo ni igatigo ku guku thi magerio guo kwituka ukahituka guo kona atia ngakuona ngatiugu giringa thi ai ukihenda thi Geikaranga. Ngiona hara kehonoke. Ni guthire gako. No hindi ndahonokire ndahara. Ai. Mundu aharite. Ona naguo no utumaga. Riu ona ria wahoeire ri akinjira atiriri akinjuria. We ti wahonokete miaka iri mithiru we na ni ndakuhoeire. No ega gucoka okuo. Ngimwira ni maundu ma thi. Riu tha ici wi ha. Riu tha ici ri. Now that she demonoku no na demonoku uguo ri he undu ratuma no nginya ndirore no nginya ndirore turuhitukite uguo ri tukite uguo taru hindi ngi thai na ukona magerio ndigitiriga njiriga girigiri na Ngai akirega nani Ngai akane Ngai ni mwana wa kahini wa mathina maingi Ngai akirega nani cikarite uguo ndiumitie ri ndiumitie uguo ri no thimu ici ni irekirikaniro twamete uguo ri na ke Jacqueline wari ira ringuka hituke kirete baika Jackie wari ire agoga kirete uguo manyere gondu ne maregire riu wikiraga na t-shirt ena Giugaru haha arega tuturire Jesu Giugaru handi kuma he mwathani ithu tuthiaga umburi nake mwathani akirega nani ukathi ukaumbura na ugathi ukaumbura ukahoya na maundu macio magathi mathiete na ruo kiumbura niho nguragia atiriri ungiuga mothe ri hatire undu ungiuka father uri raumburira ahiukire aca ndangihiukirwo aca riu wa father George riu andu acio riu nikio me hau father wa mugunda kana muhurire thimu ona ndamenya niwe uru ni amenye niwe ndangimenya athia riu we mwana uria gatuma-ini na goka karima-ini mwana uyu ungi karima-ini hatire ndo agikia ritho hinge ritho uguo ona niwe ndakire ari nginya na ruthario na gutuhoera na ki ugu agioka ukaumbura agakuhe mahoya maria uguthii uhoe ora cio gathire no getikia muno gwetikia ni woherwo ukanjiriria shaftegi tondu tariu ugikorwo we niwe ui hari uguo ri na father ucio hindi ngera hitukire kia burondi hau uguo ri akituka uguo ri anake maramufora anake mamufora ri anake marona ni macenjia na maumbu ri riu father mwena uria mwanake haha father ndekumwira horera uguo ni gukanjukite athiuruke mwena uria ungi ndangihiukirwo aca ndangihiukirwo uguo na kumbura ni wega kiundu kiu gigagithira guko gwitu gathoreki ri utire maundu maingi na gatariko wote wasaramike haria hothe mari Let's go away, we'll never want. Oh, washoka rukoera señorita. Hungry my bar. You can never say anything what to do. Na leo tonyo boto akantire ne tokuhe. Netokuhe. Washoka rukoera island in the sea. Yes. I want some other beer. Ginya whiskey raraba. Na kisa nenjo good morning. Yeah. Yes, anejo good morning. Yes, anejo wine. Yes. Tukariga. Yes. I know you're married. Yes. Yes. I know. Oh, you are married. Cannot see.
Tokaringa. Hindi we nawe ri. We nawe ri. We na barathi. Ukagambaga hi. Ego kohera barathi gwa Pius Ngoge. Aya eni ari barathi. Eni wa out of Africa. Yes. I know. Yo mare. I can't see. Kana ru wa shoko kainera ndo. If you have a beautiful body, if you have a beautiful car, drive it to me. Is your show there? Na gambura. Everyone. Gambura rodia ate tareka toro. Gambura through everybody consider it. Neruo. Asa ro ne coat coward. Na coat of many colors. Coat of Mary ne diru. Taina. Coat of Melekala. Coat of Melekala. Kala. Mama. Na to kohona. Mama mad to me any. Athea. Ogena coat of Manakala. Mama mad to me. Ogena ndo magiuka. Gwekirere gambla. Tugekagirwo muko. Onyite momentum. Na igeshi aurea Luke Bryan. Terera tuigua kana. Isha. On a warm summer's eve. Wajiro. Yes. Wajiro. Come to him. Wajiro. Lokeira na sauti ya country. Wajiro. Come to me. To the one. Wajiro. Wabilo. In Nigeria. Wabilo. Sin in Nigeria. Wina mama. Wajiro. No, na hendo kurogota mbeca we hendo makirogota mbeca ri hindo gikobia ri gikobia njigireta kiria kihana kirai ta kiria no ngihe gikobia ta ki no gukuhe mucina kana kia mucina ni kiiru ndenda kia brown uria nari kia brown ona muigani ari ka brown no ni ka raithi turenda gikobia kirendia guoya ria twari country kura mwena wa Nyeri ri hari kiari na mheshimiwa wa mahiu ndani wa mahiu kirai kiega ni ta kirego nyana iguru guo ndege kirogu ha mbere kina futi igiri ndio gikirago kikomaga safe wena safe niwe ni retha ha ukihitha tokoro ne kiuma ta milioni 1 giciriria piwa retha niguo gitikoyo gitikario ni ngui ikura ndigikirite ingine okengeraraga mutwe gitikario nikirwa gya biu rokaina atia kihana ta kireyo mwena kirathie futi ĩmwe na andũ arĩa mokĩte rwĩmbo rũu nĩ a mũnene witũ arĩa mendete marege ma country a Ken Garoya nendete gĩo kwanja ingĩ kĩmũgetaga kũu thĩinĩ Wajiro come to me never try Ken Garoya tukamugweta kũu gatagathĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mũcara kuria gwetagwo UK Recho haya Recho nĩakenio mũno nĩ country ĩyo yaku na nĩendete country mũno agera nĩ tũũka ngitũthi nginya kũu ni magato host magato host tukuna ithuĩ tũgatũra tũinaga kũu Rũraya na rĩu kũu no nginya ũrikĩrie gĩthũngũ wega nĩ moĩ nyĩmbo icio mũno yes o nginya no rĩrĩa ndona ũkĩmenya nĩ rũrũ country roads rũrũ Wajiro chance to me kebase Wajiro come to me never try Ken Garoya